mamwe mama kuharire Inooro Hwainĩ. I wish to announce that all the eligible 2023 KCPE examination candidates have been placed in all our public secondary schools. Arutwo arĩa marekire KCPE mwaka ũyũ othe nimekuona mieke shukuru-inĩ cia secondary. Kuna sheria inakubali kitu inaitwa citizen arrest. Dereva ni moja, abiria ni 14. Hamtashindwa kushika huyo dereva moja na kumpeleka kwa police station ambayo iko karibu. Minista wa kuikuruguria mugururio wa NTSA wa kugacirithia ugitiri barabara-inĩ. Aikari age kumari Ruiru kururungana magitetia ikinya ria kumaruturura kuma migunda-inĩ yao. Murimi kana shareholder wa Mwea Rice Mills nuoka enderio shares gutigake go andu makebatithia mange mumena ku kithake-ini moke mete arimi magicirige ni megugura shares thiini wa Mwea Rice Mills. Na atongoria a Kirinyaga kuga githii kia mucere giti kwendio riria arimi maroria maheo mweke wa gukigura. Shokeria ngatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ na gũtũcagũra kiumia kĩmwe tu mbere ya thigũkũ ya Christmas ikinyĩte tũkũngũĩre gũciarwo gwa Akenge tũrĩ hamwe tũrĩ ithuothe. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, thengi mũno nĩ gũtũcagũra. Nĩ na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Mũtongoria witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Tracy wa Irĩmu. Tũkwanjĩrĩria na riboti ĩgiĩ mĩtino ya barabara ĩrĩ bũrũri ũraingĩra mambura-inĩ ma thigũkũ na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Thirikari nĩĩrutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa megũkorwo magĩkinyũkia kana andũ nĩmegũkorwo magĩkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho magarara mawatho ma barabara na mũno gũtwarithia ngari marĩ rĩu kana makĩhũthĩra thimũ ciao. Minista wa Ũkui Kipchumba Murkomen no heanĩte ũhoro ũyũ akĩrugũria mũngũrũrio wa rũhonge rwa NTSA. Minister wa Ũkui Kipchumba Murkomen nĩarugũrĩtie mĩhang'o ya rũhonge rwa NTSA ya kũgacĩrithia ũgitĩri barabara-inĩ hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ. Murkomen augĩte andũ arĩa makuĩte mwaka ũyũ gũgĩkinya tarĩki 7 wa Dithemba kumana na mĩtino ya barabara nĩ ũikũrũkĩte gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku. Mwaka huu tumepunguza ajali zenye zilifanyika mwaka jana, watu ambao tuliwapoteza tumepunguza kwa 8%, lakini watu karibu 3,999 bado ni watu wengi sana. Omwera wandu arĩa mothe na mitino ya barabara rekete na andũ 728 mwaka ũyũ makĩonja andũ 9,698 marĩ 9,978. Tayari niliwaambia ya kwamba tutalete makamera kwa barabara na mumeona tayari tuko na kamera 2 yenye iko kwa Southern Bypass na Thika Road inafanya ile inaitwa pilot. Tumeweka pia ingine Wayaki Way na ingine iko Kinungi. Tunafanya tarakimu ya kuhakikisha vile tutafanya instant enforcement kwa mambo ya traffic rules. Andũ arĩa makuĩte thutha wa kũgũthwo nĩ ngari magĩthiĩ magũrũ nĩ andũ 1,450 no mwe arĩa makuĩte makuĩtwo nĩ ngari nĩ andũ 682 na atwarithia a nduthi nĩ 1,062. Mũigana wa ikuũ cia atwarithia a nduthi kĩoneka gũikũrũka mwaka ũyũ na andũ 100 rĩmwe amu mwaka mũhĩtũku marĩ andũ 1,163. Mimi nawaomba kama wa Kenya tushikane pamoja kupunguza ajali hizi, kwa sababu kupoteza watu 4,000 si kazi kidogo, si kazi rahisi, ni hasara kubwa, na wengi wao ni wale wako katika umri ya wangechangia katika ujenzi wa taifa letu. Murkomen augĩte ũndũire wa andũ gũkombora ngari cia hinya gũthiĩ nacio gĩcagi nĩ wongererekete na aingĩ ao makoretwo makĩrigĩrĩria mĩtino-inĩ ya barabara. Riboti cia NTSA ironania matereba ma ũkui na ngari cia mũingĩ marĩa makuĩte mwaka ũyũ nĩ 40 no arĩa makuĩte na ngari ciao kĩũmbe nĩ andũ 70. Anake arĩa aingĩ maroya kana andũ arĩa anini maroya ngari cia kahaya tiga gũthiĩ gũtica nayo gĩcagi. Ngari ndĩrĩ mwago, ngari reke gũkinyie mũciĩ
wike kaundu karia ukwendaga gwika okorwo ni muciari uthia kumwona umutwarire thigo kumuri thigo hamwe tondu ni Januari tugakorwo twi hamwe ithuothe ni turamenya na ni turoria thirikari tukianjiria mwaka uyu ungi ni turenda guciikira speed governor nduthie thiage siste tondu cina speed urakora kuri rathi 200 na nikio rona mitino ya boda boda ingihite tutiraga andu anake kuma twendi every day Akili 110 kama na ngali ndani mpaka mumalize hii festive season. Kwa hivyo all the highways it is 110. Mwingi uritio ndugetikagire guthie na mbere na thabari mona ndereba urathie akiunaga watho wa barabara itemi-inĩ rĩa kũnyihanyihia mitino ya barabara ĩrĩa yambitie kuongerereka mweri ũyũ wa Dithemba. Rĩrĩ thabarĩ cia andũ magĩthiĩ thigũkũ mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ ciambĩrĩirie kuongerereka mwĩingĩ ũrĩtio ndũgekĩre gũkuo nĩ ndereba na ũthii mũgiti wao kwambĩrĩria kuona nao. Riboti ya Inooro TV, Railways County ya Nairobi, Saguo Chenga. Atongoria na amutinge ya Kenya na hĩmbĩirie kĩrĩro gĩa President William Ruto kĩate gĩthĩkia mũcere gĩkwenderio. Senator wa kaunti ya Kirinyaga Kamau Morango na arĩmi mũcere kuma Mwea maugĩte arĩmi nĩ megũkorwo na uge harĩ ũramati wa gĩthĩi gĩkĩ ũndũ ũrĩa ũgũtheremia ũgũri na thogora ya mũcere. Boni wa Thuku nĩ aratarĩria. Karibuni sana. Hĩndĩ ya gĩikaro na nyũmba cia mohoro thingira-inĩ wa iregi President William Ruto nĩ aranĩirie atĩ arĩmi a mũcere nĩo makũheo kanya ga kũgũra shares 55 cia thirikari iria ikoragwo gĩthĩi-inĩ kĩa MRM. President augĩte atĩ bata wake nĩ gũtigĩrĩra atĩ kambuni ici nĩ ciathondeka baita kumana na ũramati wa gĩthĩi gĩkĩ hamwe na kambuni ingĩ cia mũingĩ. And for Mwea, I know there is a problem Mwea rice mill. We started Mwea rice mill way back in the 70s when there was no rice mill. Today we have 100 rice mills in Mwea. Mr. President, we don't have to we want to give it. Yes. In fact, the reason why we are discussing Mwea rice mill is because we want to give it to farmers. Okay. And there is no other way of giving it unless you take it through a process. Mr. President, we cannot exhaust the list. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩhĩmbĩrĩtio na njĩra nene nĩ atongoria kaunti-inĩ Inooro hamwe na mũingĩ na ũrĩa ugĩte atĩ rĩu mũrĩmi ndagũkorwo na haũ ĩgĩmainie na gĩthĩi gĩkĩ. Mwea kĩthĩi kĩa mũcere toboro wa mbia nĩ ũkoragwo kuona sentimental value kũrĩ andũ meigagua mobithanĩtio na kĩthĩi kĩu mũno tondũ nĩ makĩthũkũmire mĩaka mĩingĩ mũno mĩkũrũ na aciari tu arangĩrĩngĩ makorwo makuire koguo nĩ aranyitire ũndũ ũcio ũndũ mũritũ mũno na ngwĩciria president ona kana ngenda kũbĩtĩria thirikari ya Mwea na arĩmi a mũcere na nĩkĩo araugire kĩthĩi kĩu gĩgũcokio kũrĩ arĩmi. Kũringana na seneta wa Kirinyaga Kamau Morango, gĩthĩi kĩa Mwea gĩtikwenderia andũ kĩũmbe ĩndĩ gĩkwenderia arĩmi a Mwea kũgerera thathaiti-inĩ ya arĩmi a mũcere ya MRGM. Na tuhakikishe atĩ mũrĩmi kana shareholder wa Mwea rice mills ni woka enderio shares gutigake go andu makebatithia mange mumena ku kithake-ini moke mete arimi magicirige ni megugura shares thini wa Mwea rice mills koguo tungwenda kuga ona bau no ko tucotheririe makiria tondu tukiri okuo. Thathaiti ya arimi ya mũcere ya Mwea ya MRGM marĩ na shares cia gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana. Rĩu mũikarĩri gĩtĩ akiuga atĩ nĩ meharĩirie kũgũra thirikari cia gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana nĩ gĩkorwo moko-inĩ ma arĩmi. Thirikari o rĩu metikire gũtwenderia that part nigetha mũrĩmi wa mũcere onage ũteithio kuma kũrĩ indo cia iria igũkũ Mwea. Nĩ ũndũ ũrĩa arĩmi na aruti a wĩra thikimu-inĩ ya Mwea manyitĩte mbaru na njĩra nene makiuga atĩ arĩmi nĩ magĩrĩire kũheo kanya ka mbere harĩ kũgũra na kũramata gĩthĩi gĩkĩ na kĩrĩa maugĩte atĩ gĩkoragwo kĩrĩ kĩa umithio kũrĩ o na njĩra nene. Tũrutaga ũboco witũ na tũtingĩenda kĩendio ona kaba kĩenderio arĩmi nĩguo tuone gwa gũthũkũmaga na tũtigakĩage gwa gũthũkũma na gĩa kũrĩa. Thirikari nĩ igerie mũno gũtũrora na ĩrore arĩmi mũno makĩria tondũ nĩ tũrĩmaga twĩhinyĩrĩirie mũno. Ta rĩu ona tiga nĩ fertilizer ĩno tũrarehirwo ya mbei ya thĩ tũtũrĩte tũrĩmĩte na goro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Tũgũtware kaunti-inĩ ya Naroko kũrĩa mũndũ moragĩtwo na angĩ atatũ makagurana thutha wao kũrathwo nĩ maabitha arangĩri a mũtitũ itũra-inĩ rĩũĩkaine ta Osotua kaunti-inĩ ya Naroko. Kũrerĩkana maabitha aya mararathire athuri aya makĩgeria gwĩthera kuma kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũramatharĩkĩire thutha wao kũnyita mbũri mũgũnda-inĩ wa mũtitũ mũingĩ ũkĩenda mbũri icio irekererio. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Abdul Hakim Gashago.
Itura ria Osotua gicigo-ini kia Narok ya muhuro rikirite ituria kieha aikari magicakaya mundurume umwe uria uragitwo ni maabitha arangeria mutito thutha wa maabitha ya kurathukiria rithathi aikari na oho maragururia andu angi atatu. Alipiga makoti akamwambia, sikuwa nimejua nyinyi ni officers, msiniue. Badala ya kushika na kufunga kama alikuwa na hatia, akambika risasi ya hapa, ikatokezea hapa nyuma. Juu alikuwa amepiga makoti hivi, risasi ikapita hapa, akapiga ingine ya tumbo. Lakini wakati nimesikia amepigwa risasi nikakimbia. Hiyo maafisa alikuwa anakimbia sana, aliumiza malibu, alikana mimi kivua yote, kichwa akanipiga na marungu. Nauliza, umeua mtu kweli ama hii maneno nduri ni nini? Kuringana na riboti iria irekereirio ni ruhonge rwa kugitira mititu, maabitha aya marathukitie rithathi makigeria gweta ithura thutha wa muingi kumahithukira ukienda maabitha aya marekererie mahiu maria maranyititwo mugunda-ini wa ruhonge rwa mutitu. Na walikuwa wanatembea na mbuzi, wakaingia kwa shamba ya huyu mtu ambaye aliuawa anaitwa Edwin Koske. Na mimi nikafuata, nikauliza, hii mbuzi mnapeleka wapi? Nikashika hiyo mbuzi, nikamwambia mtu waachie mbuzi. Kustukia nyuma yangu wanapiga bunduki mtu mwenye hiyo maragwe. Ona kuri uguo aikari aya ni mareganite na ndeto ino makihinyiriria arangeri aya mararathiria andu matarari na matharaita na oho makahinyiriria honge cia uthuthuria gutacukiria maabitha aya makinya make watho. Kama watakanyaga sanduku ya kotini, we will mobilize our people, tushike matawi atatu aya aria magurarite maratangikirwo thibitari-ini riri family irakinyira kihoto kiao. Ngiribotera Inooro TV, Jitako Abdul Hakim, Gacago. Aikari a itura ria Gĩkumari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti ya Kiambu nĩmamũkĩte gũtetia mũbango ũrĩa nĩ wa kwĩgwatĩra mũgũnda wao kĩa hinya ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ andũ matoĩkaine. Aikari maugete megwateire migunda yao makiria ma miaka 30 mihituku na riu maraikara na haho ya kuhamurithio kia hinya thutha wao gwathwo mathame orio. Mwangi wa Maina ari na riboti makiria. Aikari a itura ria Gĩkumari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu manyitanĩte gũkũmithia kĩrĩa marauga nĩ njama ya kwĩgwatĩra mĩgũnda yao kĩa hinya, njama ĩrĩa marauga ĩcoretwo nĩ andũ matoĩkaine na maabitha a wathani wa matura nĩo marahũthĩka gũkinyanĩria njama ĩno. Mĩgũnda ĩrĩa aikari aya maikarĩire ĩndĩ ĩrerĩkana nĩ ene marauga meteire mĩaka-inĩ ya 1980 kuma moko-inĩ ma mũthũngũ wetagwo Kata. Tukikata wĩwana gatuenyaga ranch company ũgĩcoka ũgĩtuĩka nĩ kwagĩa na njũhĩga yathondeka maratathi magĩthondekwo mangĩ nĩ ũndũ wa macungwa na nĩguo wĩtagwo rĩu Juja Farm 1976. Niĩ nyonete mũthũngũ na ngaruta wĩra kuo ndĩo mũirĩtu. Rĩu niĩ ndĩracoka ngaririkana atĩrĩrĩ, aciari aya rĩ na mena title rĩ na ti fake rĩ macokete makerwo nĩ fake matinarara toro. Pressure igũrũ aciari nĩ megũkua. Thirikari mũtigĩũke mũrehe ndawa aciari acio matanagĩkua. Thutha wa kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ya kũgata mĩgũnda ĩno, aikari marauga magairwo ĩkairia mũndũ egatĩire na thutha ũcio kũnengerwo taito ciao nĩ masurveyor a thirikari. Amwe a aikari marauga megwatĩire taito ciao o tene wa 1986. Tũkinyĩte wore nĩ twarĩkĩtie na tũkaneo mũgũnda nĩ mũthũngũ we mwene ũcio waragana na mũgũnda wĩtagwo Kata ũcio waragana na mũgũnda wale wa Kata cigana mũgũnda ũcio mũgũnda twĩrĩtwo nĩ mũthũngũ we mwene hamwe na tũcunjĩ hega gacunjĩ ke harĩa tũgetaga ti na gũkũ na kũrĩa mũrĩmo 23,000 acres. Wagayo rĩ 1986 rĩ nĩrĩo twathire ballot-inĩ tukioya ballot, mũndũ akioya ballot igĩrĩ akioya ya kĩeya na ya mũgũnda tugithie ndukionio mĩgũnda nĩ survey rĩu mũndũ harĩa gũikara harĩa mũgũnda wake wagũa namba yake. Na tondũ ĩgĩkayairagwo nĩ nome, aikari marauga matiramenya thutha wa mĩaka makĩria ya 40 ya gũikara gũkũ Gĩkumari arĩa marauga mĩgũnda ĩno nĩ yao maumĩte kũ na makoretwo kwa ihinda rĩrĩ rĩothe. Thirikari nene yũrĩtio kũrigicũra nda ĩno na ruo rĩa kwahoteka na kũninĩra aikari hao ya gũtunyũkithio mĩgũnda yao. Ngarera mũtumia akagĩa ciana ngetwo guka, ngarera mũndũrũme akagĩa ciana
riu ni hindi kwagia kumenyekana mugunda uyu ti witu ni turenda kumenya ni turenda twina ruo ngoro ni turabatara kumenya no ndu ucio tutikwenda kwirwo ndungi tondu migunda itu ndirathi. Aikari ni maraumururukire mucemanio-ini uretitio muthenya wa ira itura-ini riri ni munini wa komishona wa Ruiru Margaret Bogwa makiuga matirerwo no urenda migunda yao na aria marauga migunda ni yao ni mambiririe guthondeka barabara cia gutuikania itura-ini riri rungu rwa ugitiri munene wa maabitha a borithi. We araukire aratwira atiriri mwene mugunda ri ni arenda mugunda uyu na de kumuthamia kirie gwika we kuria gutari gwake ri acio matire na mugunda koguo we ngukuya ngutware haria he mugunda utari mwake turamuria twire no aratwira ndegutwira no we ni gutumwa atumitwo na itinga riri rirarangiritwo ni thigari na itinga riu we tutinamenya no contractor urakabara iyo na nikio turaumurukire mucemanio-ini tondu uria turoragia ciuria DCC ndanahota gutucokeria ciuria citu wega. Aikari riu marenda thirikari nene kuingirira orio na kugitira kiria marauga ni kiao. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi wa Maina na mwiroreri uthiete na mbere kwirorera mohoro ma Inooro Hwainĩ. No gukinya hau tukinyite tukoba tuikire ona tocokereria tukumenyithie riboti ire ingi tukuhariiri. Christmas comes early na View sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Christmasi. Huenda bahati ni yako. Uliamini wakati uliambia watu umeshinda ido? Sikuwa nimeamini. Kwa nini hukuamini? Lakini saa ile tu niliona hiyo namba kwa TV. Ndio niliamini kabisa. Hata nilikuwa nasema kaa ni leo. Angalia uniambie ni ngapi bro? 1,100. Unapanga kufanya nini? Napanga kuinua biashara yangu. Hii hapa inaitwa the Jipange goodie bag. Hii tunatumianga kuonyesha watu nyumbani vile tuko serious. Hiyo ni yako, usiache. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Piga *487*3# sasa. Terms and conditions apply. Oh my! Goja! Eno ni title. Rehe tumekira haha. Kiha kiodo gwikire indo. Haya, uka. Atelere onoyo kuwa. Atibiri uyo roka topkea. Dukaligana kuwa kiodo. Doiga kiodo. Buka kiago kutopkea. Adi kuko. Kumagalia na bega. Leutu na mugunda giga. Unale walking distance. From town. 1.29 million. Just 395 only. Migunda ino tukuirigeire wega na cio barabara cia thiini tugatema wega. Tucerera Ruiru kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ni urenda kugura ngari Auto Empire mena holiday sale ya kuhinga mwaka. Mirihira na we murumbuye tondu no urihe o kahora na ucenjanie na ngari nguru. Mena ngari nene nginya nini na iria cioikaine ta family car. Ni magwikagira ngari yaku service ya mwaka o rio wagura. Wiheke wigurire ngari na 20% discount. Moikaine ta Auto Empire na mendagia ngari njeru na iria ihuthikite guku bururi-ini na bacirire wega. Ni Auto Empire Kiambu Road kungethanira na Shell Petrol Station KFC hakuhi na Four Ways Junction. Dukahitukwo. Auto Empire, go beyond. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Twina stock ungigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau twambagĩrĩria mibango ya delivery na oho twina marĩhi ma kahora. Tuhurire thimu 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia.
kabagara. Wĩra nĩ mũtu. Nakorwo ti kabagara. Ona kabotho nĩ ũcio gĩkue. Halo, taturete kabara ya ngano na ya ngima. Teke. Kabotho nĩ ũcio kue. Arĩa moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciĩhotanĩire. Utarĩte ngima ya kabagara, ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Muciari, tahura mbica ĩno. Gĩkeno gĩa kũhe mwana waku kĩheo. Tahura mbica, ũgĩcomorera mwana waku title deed. Kuma thabu yaku mĩaka kahĩri ũkĩte, irita kĩheo gĩkinyanĩru. Gũrĩra mwana waku ng'ũndũ ya kibali cha watoto wetu gardens kuma Optiven, ĩrĩa ĩrĩ Malindi. Oya kanya gaka, ũgũrĩre mwana waku handũ gũkũ kibali cha watoto wetu gardens ũmũthĩ. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Sasa unaweza jishikia sashe fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Ng'ombe ciakwa tukamaga maita matatu, ni tukamaga thaa 10 cia rucinĩ na thaa 6 na hwainĩ thinacara. Twina thabuni wa gwĩthamba moko, to gũthambia uthambagia moko, ni uninaga nginya germs. Ni ndirendaga gwĩka ũguo. Na ũrĩa mũthigari auga ni ũhoro wa ma. Rĩu wĩna mwako ũrabatara o gũita mahiga peke yake, ucoke ũgũre Instacrete Concrete, na kumagia hau ũrabatara o maĩ peke yake. Instacrete is ready to use, unaongeza maji tu. Nitwacokereria tukumanyithie ciĩgiĩ gĩthomo. Arutwo milioni 1,400,000 arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE nimetetwo cukuru-inĩ cia secondary cia thirikari. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mĩhang'o ya woyani wa arutwo arĩa megũkorwo makĩingĩra kĩrathi gĩa form 1, Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu oigĩte thirikari ĩtanyĩte gwaka irathi 15,000 cia grade ya 9 tũgĩkinya mwaka wa 2025 nĩguo kũhũra njeki mathomo ma mũtaratara wa CBC. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharirie riboti ĩno. Akĩrugũria woyani wa kĩrathi gĩa form 1, Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu ogete o ta ũrĩa marĩ matanya ma thirikari, arutwo milioni 1.4 arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE metĩtwo thukuru-inĩ cia secondary cia thirikari cia ikĩro itiganĩte kuothe bũrũri-inĩ. We have enough capacity to accommodate all the 1.4 million candidates. Today I wish to announce that all the eligible 2023 KCPE examination candidates have been placed in all our public secondary schools. Arutwo arĩa manyitire max 400 kuthie na igũrũ moetwo thukuru cia gĩkĩro kĩa national kũringana na ũrĩa mathurire. Ona gũkĩrĩ ũguo ministry ya gĩthomo yugĩte ĩrarĩ na ibinda iritũ rĩa gũtua kũrĩa arutwo 28,000 arĩa matathurire thukuru megũtwarwo, ĩndĩ no nginya thirikari ĩngĩratuire itua kũrĩa arutwo acio matwarĩtwo thukuru-inĩ cia gĩkĩro gĩa sub county nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo watigwo tarĩ na thukuru. Among these were 683 candidates from Wanjoi sub-county in Nyandarua and 330 from Kobusiro sub-county in Bungoma County. This situation presented us with a dilemma as we sought to ensure that every candidate was placed that could enable them to continue their education seamlessly. Kũringana na mũtaratara wa gwĩtana thukuru wa thirikari, thukuru cia national iretire arutwo 42,927. Thukuru cia extra county iretire arutwo 274,746. Nacio thukuru cia county iretire arutwo 288,201. Thukuru cia sub county ireta arutwo 750
92,230. Gatagati-inĩ ga thukuru iria irathuurĩtwo nĩ arutwo na njĩra nene na itirĩ na ũhoti wa kuoya arutwo acio nĩ vamwe na thukuru wa Kabianga High uria urathurĩtwo nĩ arutwo 186 na uri na ũhoti wa gwĩta arutwo 670. Thukuru wa Nanyuki High urathurĩtwo nĩ arutwo 158 na uri na ũhoti wa gwĩta arutwo 480. Thukuru wa airĩtu wa Pangani urathurĩtwo nĩ arutwo 148 na uri na ũhoti wa gwĩta arutwo 380. Thukuru wa anake wa Kapsabet urathurĩtwo nĩ arutwo 143 na thukuru ũcio uri na ũhoti wa gwĩta arutwo 430. Thukuru wa airĩtu wa Alliance urathurĩtwo nĩ arutwo 135 na uri na ũhoti wa gwĩta arutwo 380. Thirikari itanyĩte gwaka irathi 15,000 cia grade 9 ũgũkinyĩra mwaka wa 2025. Irathi iria igwakwo na kĩgĩna kĩa thirikari na bengi nene ya thĩ nĩguo kũbũra njeki mathomo ma CBC. Arutwo milioni 1.4 arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCP mwaka wa 2023, thirikari yugĩte othe marĩ na mĩeke ya thukuru cia secondary mwaka twerekeire arĩa magakorwo makĩingĩra thukuru tarĩki 15 mweri wa Januari. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Lenana kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Thengi muno Mandia nĩ riboti yo twakĩendithĩria arutwo acio hotani magathii na mbere na gĩthomo kĩao. Kũngena kũ kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ kĩo LSK nĩ gĩkomithĩtie mĩario ya President William Ruto ya kũrutĩra mũkana a Kenya arĩa mathiĩte igoti-inĩ gũtetia mũbango wa thirikari na kũrenga igoti rĩa waki wa nyũmba. Kĩama gĩkĩ kĩũrĩtie President Ruto etheme kũruta mĩkana ta ĩno na atĩe igoti na kũhe kanya macira marĩa marĩ igoti-inĩ matuithanio. Wakenya wote wana haki kwenda kotini ili kuweza mahakama iweze kuamua kama mpango ambao umetolewa na serikali unalingana na sheria ama ni kinyume cha sheria. Na kwa hivyo haifai mtu yoyote kutishwa na huu mtindo ambao tunauona unaanza kushika mizizi wa kutisha watu ili waweze kutoa kesi kotini. Si mtindo mzuri kwa sababu ni kinyume cha katiba na pia kina undermine ile authority ya koti. Next on Shamba la Wanyama. Amjapanda ndege kwa sababu hamkunywi water. You live a sad, pathetic life. Between food and life, which is more essential. Hana, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. Nĩũrenda kũgita nyũmba yaku mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu. Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Muthene kireka buroti yako we. Yao, buroti ndio kireka. Ugate nene leo tizo didi yako. Ni kiwaje kiragulitwo giki. Nini nindagulire mbe. We niwe mutuje. Nikara niki wada huyu. Kagura buroti handu. Githie kurora ri. Kumbe ni enderio mundu ungi. Ungenda buroti.
handu ukugura no kurwo we comfortable ati hatikenderio mundu ungi buroti icio ri cionekaga ku ukagutware tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza kung'ethanira na Kasarani Police Station kana utuhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ma, mimi nataka chipo. Hatukuli chipo, tunakula ugali ya Afya King. Afya King. Halala. Habari yangu mzuri. Wewe niki more wewe. Mnakula vizuri? Hata ujoga mkono. Na ni nani amekuita? Nimeitwa na ugali. Inanuka mzuri. Ugali na imenuka mzuri, ugali imekunya imenuka. Ero. Kamata Afya King Premium ukapike. Ay doi. Ile mzuri. Afya King is the best. Tugikungwira miaka 20 yohotani githomo-ini, Teach College ni hotanire na njira nene hari sector ya githomo gia technical. Twina kothi makiria ya 90 hetũkie hari kothi cia hospitality, journalism, business, IT, fashion and interior design, social work and community health, hairdressing and beauty therapy, engineering na driving. Arutani aitu na facilities cito cia kiriu ni ituhotithagia kuheana githomo gia gikiro kia iguru. Wiyandikithia intake ya January 2024 wambiririe thafari ya karia yaku. Tibbs College, a highway to future success. Step by step, every day, practice so. Mami wa mundu ni oifata wa mutugo mwega. Ta breakfast ina shamera ateithia mwiri na ina Blue Band o muthenya. Ihuirwo ni omega 3 na 6 na mayo maria arabatara. Step by step, breakfast na Blue Band kurio torania wao o muthenya o muthenya. Ni undu no ngigeria ndungicenjia nyuma mu makuna nikio ndokanga ureciria riu mwene ni angenjira haria safire na ihenya kuheo kiheo ungituroriraga beringi thaa ciothe na utakuona wega wa kiria winakio uru ucio niguo uthiaga wikite ate wongereire na ni ndeithe ona riria atahikite nyumba eno hari mware wakwa. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Nitwacokereria na riu tuingire iharo-ini. Timu ya Kamaliza FC kuma muciĩ wa Kajiado nĩyo ĩrahotire ikereka rĩa 7 rĩa mathako ma Morans Golden Cup thutha wa kũhota timu ya Oltaiyaini kuma Kajiado ya ithũĩro na bao 2-1. Mwena-inĩ wa airĩtu timu ya Bull Queens nĩyo ĩrathamakire thutha wa kũhota timu ya Isinya Queens na bao 2-0 ngucanio-inĩ ya final. Timu inya iria irakinyira raundi ya semi-final na iratugirwo na iheo gũkũ athaki na mashabiki magithomithio njĩra cia gũikarania na nyamũ cia gĩthaka, njĩra cia kũhukia bara cia kĩmũciĩ na kũregana na ihiko cia ciana. Nĩyo tũkinya mũthia mohoro maitũ ma Inooro Hwainĩ. Nona cihanda thaa 3 gathani tugukorwo o haha na mangĩ maingĩ na hamwe na mwene tabarĩra ya Itugi. Thank you mono hamwe na
na haha tugukorwo ntugukorwo tugikumenya mohoro magitiga ituge ngatho cia mwanya ni gutucagura njitaga muriki wa mucoki tuma hamwe na Trace wa irimo ari mumemerekia witu na rũthiomi rwa taũni ya njĩra ciĩko ni nani njitagwo Gathoni wa Njihia tucemanie cihanda thaa 3